Joseph Karaoke wa Kiarutara. Bado itagwo karikari. Oh yes. Agato komenywa. Adomena stress by the way. Adomena stress ijuru. Yo this stress yoti ya kawaida. Asa. Stress yo nejuru. Ado nyuma. Kahoteli-inĩ mũndũ tũgũtũnganĩte nake na nĩ karuchini no rĩu kahoteli-inĩ andũ mekaga atĩa metagia tũindo tũhiũ gatiguo gachai ũgetia gachai na hii kanyamũ kangĩjua magĩta na rĩtwa inene ta imagine thambutha ĩtĩtwo accompaniment Thambutha yes kaheo gĩtĩo na hathi na rĩtwa inene accompaniment yes na hĩndĩ no wetia kĩndũ gĩtagwo gachai gaku wacoka wetia kĩndũ gĩtagwo rĩu gathambutha yes and I saw lady come ask for samosa and I asked for 2 Ranyita yes and a cup of tea nĩtigwo nĩ hinya mũno one atumia makĩnyua kahũa itakuaga very hard yes arũme metagia kahũa atumia nĩ agacai kĩrĩa kahũa kameka nĩ magetigĩrĩte mũno kwĩja kaũrũ kau nĩ tũrĩ hoji mũthoni atwĩre metigĩrĩte kahũa nĩkĩ no tũgĩe na njorua itũ ya kothi atwĩre atĩrĩ rĩu haha kahũa na ũrĩu tũke kahũa ingĩ ũrega kũnyua kahũa nĩkĩ rora kĩndũ kĩa mũthemba ũcio rĩu nĩ gacai yes na kĩndũ gĩtagwo tũthambutha twĩrĩ haya niĩ na niĩ rĩ na with my body ni kĩndũ gĩtagwo coffee kidogo pale ucio naketia mai ma ndimũ ndio kuona yes ga sausage kamwe we are watching weight ndio kuona kuria junk ga sausage kamwe na rĩu gũgĩtere tanga yes tũtha kũigua rĩ ngĩndũ ta ndagĩka 15 ũguo kana ndagĩka 30 rĩ inegere ndĩraigua na hau ũguo ati kwa nini nyinyi mtumiangi kichwa wezi ona kwani hauna macho yes what's wrong with you ni nini mbaya nani amekwambia nimemaliza who told you nani amekwambia nimemaliza nini ndio atumia mai maweka wao ndio marora ni yake Rwekera megoraragia arĩire thambutha ĩmwe anira anina ĩno ĩngĩ rĩ arũma maita merĩ amĩigĩrĩra hau na tondũ thambutha ĩnyitagwo na kĩrĩa rĩ na serviette rĩ nĩtiguo na serviette karĩa gũkũnjĩte rĩ ka thambutha mbere na kwagaigĩrĩra hau mwendia onire tarĩkĩtie okeheria ekũragio katarĩ hakiri ta imagine you tell me yes asi nimemaliza nilikuwa nimeona ndio amenya nginya rĩu mũndũ gwĩtwo supervisor oka yes agoka ukĩngĩra kũrĩa ni nini baya kumenda aje amwĩra atĩrĩrĩ amwĩra who is this guy man is this guy sasa who told him ati mimi nimemaliza kula nani amemwambia na si ningemuita ya kwa nini anakuja kutoa I'm still seated that is being disrespectful kari ya gĩthũngũi akĩũria atĩrĩrĩ nĩgũkĩenda gũkĩrĩa thambutha ĩngĩ on the house yes nĩgetha rĩu ũkĩmũhoreria tondũ thambutha ĩno nĩakũrũmĩte makai me ndĩthambutha ya marũma matatũ nĩakũrũmĩte ũrũmaga mwena ũyũ no mũthia ũyũ no ũyũ kangĩ nĩko ũikagia gothe kanua ndegũkĩrũmĩte ũguo we ũrũmagai haimona kĩndũ ho no you must have been in a circle somewhere labda ameka ola kono kaige kanua ke oloma kakoragwo ke hujuma gogathondekerwo hujuma makiria maita ũgĩcirĩ yake rĩu harĩa hangenirie piũri orio kana yakireherwo ngiri tondũ ĩno nĩ kweheretio makananarega ndũkĩrega makananarega ndetereire arege ndingĩrega
Gutigetie iroma rimwe. Na Noi. Yes. The most funniest thing. Yes. Ile gusiragirwo kenyo kira gusiragirwo ri. Kiumo hau. O gitiko kore o ukoretwo heria. Kunyitete akienda kuoya na tire. Ni kuoyete we na kagira tire iguru. O na ngatira maitho na kenyo gire gukirathie. Ale thina. Wewe kuja. Come here. Kwa nini unachukua samosa yangu? Why are you taking it? Nani amekwambia? Na akamwambia ati madam said that you are finished. Vile nimeona umekelea service na umepanguza mkono. I thought umemaliza. Umemaliza. Ndio amenya mundu ucio ni alire thabu na kuitha tu we. Yes, ndio ndake kile kanyu gaka. Alire igiri na nuthu ali haigiri. Kanyu gaka ndangicokera riu ningi. Alire. Ndikwega oguo riu. Ni nyambiria gwitigira riu. Yes. Ndambia kuona riu ri. Niona ndiro ragia mundu kani ariki uhoro. Ukimwira bye. Wala kuja hapa. Nani amekwambia nimemaliza? Unaniambia bye kwa wewe unaniambia kaza ile nitamaliza. Nani amekwambia nimemaliza? Wakiamba ukiroga mokoria mundu atiriri. Na ndeto icio wina ukuheaga ri. Wina manuani na biu. Warekia. Hari ndo tigetie hihi. Ndenda guthie nie. Ndenda guthie. Hai kwira acu akima basi bai. Itukiaria hindi ingi. Waota. Ademela stress. Budha. Na ni kiroko. Yes. Rochine rwa thaa ithatu. Ndoi mundu ucio ni maundu mariku egwetereire mekuhanika kana maria mahanikite utuko kana mahanikire ira. Oge ni uturika. Mage ni uturika kata. Kana bura kari abeza zigara nigetha ite mundu. Kuja hapa. Come here. Thabutha ni ndui. Yes. Na no kure taru ko utuma. Ndekeretie ciringi 40. Thabutha. Yona sausage ni kenge goro. Ni sausage. Thabutha ni giaga goro. Thabutha i goro. Ndigwisia ni kiretie ciringi 40. Oko ni muno 50 constant rams gitumi gia constant ram ni riri ti thabutha ona ena thina nayo ya gukuo ena maundu maramugia thiini wake ona gari chance ga covent amenya wewe ita nawe ni ukujitikia we akune kwa gogima Ndogiruta maundu maku na mahacira maku kuria urutire ukirehe mukawa agitwarire mundu ethaga muhunjia wake akamuventire ruthie okorwo thiaga cia ruthie kwa Pastor Ben ndogithie ukiruma Pastor Ben uthie mwira kuja hapa kamia kana uthie gwa Kanyari aringiragia mundu na kuu thiini ndaretagirira security muriguaga mbua bici mundu ni athie kou ithiga na mundu innocent urikitie reke twari uhoro wa mabiu unyitete service tingo ugaikia kiria-ini ri bakuri-ini na kenyo gia thabutha ri uguo ni kuga atia ni kuga ni warikia alafu na nie ni ndoya. Yes. Basically I tend to think daima muhunu akona thabutha igire na nuthu ni njaga gukira igiri eni na atumia meto manage ya mu na korwo dauma na mbia cia kuria riu ithatu ndenda kona kwa kiwa ati kaba igire na nuthu handu hakuria igiri. Yes, she did. Ni mission yake ni twikire complete no menya ni akuninite sai. Yes. O riu arire kafu ni akuninite sai sofa oya tumaraga ajuria atiriri katumugurire nyama namwira ndigithia koma we aroge na iro bikurira nyara cia nyoni ucamania na mundu rucini wira matantara ma muthemba tocio mugurire nyama uhuta huti na thingaragu enayo orenda gutuika uhariwe arega no mukomo ni ndo wago atie kuruma aruti mawita reke arumane biru arumane no kwina stress yeciho tondu icon wikitie kiria na no yekuaga atia atie kwa guo ndikumwita riu tuita eta mwire customer na style kukuita by the way kama unataka uclear na style kukuita ndio uclear
Si mimi sijakwambia anything. Kuna customers wengine huko by the way. Na saini yako nini? Why don't you go and serve them? Kwa nini usiende userve hao? Unachukua samosa yangu. Okay, Sidia by the way. Kuete sabu hata inya. Kube ni ruwenyo. Nega kaikamu hizo. Kaikamu hizo. Kwa muhitiria ni arume. Tondu ito seima mundurume. Kwa no da kona tari mundu ule ola muhitirie. Ni na no kona kuwa na ngoro akinywa hau akinywa gacai atuona hau akaya no ngiona tutu. Tukware. Akwa guturumaga na ngoro hau. Na kamuthuru muratagwa kwire mumugurire nyama. Ni misaada ri. Bono ni agire Red Cross. Na kwa Sakaja. Na iko mbere ya Ngai. Bono ni agire misaada. Nguru kurusa bugo. Ndeithia mundu ina mayo thate tu. Ya taraithia kana ndeithia na geni. Tari uteithio wako umaga kuri Ngai. Na katu ya malu. Ya tira maitho na iguru. Onake. Ahora kuri uteithio wake. Ya tira maitho na iguru. Asante sana. Oya DJ Giant mwenyewe pale. Ni dagi tutwara leo reini ile leo endaga turegere. Nigetha ati hau tondu mathani arona ni makinyire ri. Aenda turegere raini hiyo. Yes, anajua akishika hapo tunakwamia hapo. Hizo ni nyimbo ile cia thuri maina o. Atawa nini? Batithita mwige kama undu maige by the way. Aza. Wacoka kora na gakware kangi nako kana huguka na kuga muthigithagio uguo. Taga kware. Wasororo kona ni ithe na mwana ukaima hau ugathi kana kuga muthigitho kana kugu karigwa ati kare gakware kana ku restailo yako yako ina rwimbo ru twaigua rwimbo ru tiriri igereria unjira hau ni hakuhuguka hau we niambie ni wapi hapo njira hau ni mukanyita na kahora uti mugathie na style uguo ruhuo ndero kuona atari guthindo kigumira ma waves murada hoge na kwate atwaki kare rwimbo kare nyimbo cia Snoop Dogg araina nikiriu kare ama piano asikiza ngoma bwana. Nyimbo zetu mpya, nyimbo ni sabuni ya roho, yanapunguza mawazo. Oi, onyimbo ni ile muinire. Ndugeina ringara ule ungeina rege. Ungeina rwimbo rwa Snoop Dogg. Baba guikia moko Icoka oine samba mapanga oguo. Na nige na wahiki amerwa atiriri. Nyimbo ciothe ti cia kuhuguka. Ona thuritie kuinora. Nginya ruri ati uninyunyizie ma ukahuguka. Kainama. What is that now? Wala zaidi waambiwe. Kaambiwe ukweli. Ya tisere yako ini athuri. Atiriri, ai. No matter the song. I'm telling you. Nginya nyimbo rwa Kamaru. Urenda muigu wa mikosi. Urenda kuhuguka. Ora ne matotigithie. Athuri yako ino ora kondo ya mona ni akeka ni athiuruki oguo. Ai. Atiriri. Atikuhuguka. Urahuguka na muthuri amwe na ngena ndawa ngari-ini. Wenda gukinyira kura inama. Era karuma muhuko tha icio. Karuma era kona ndawa ingi ngari-ini. Karuma ni gwata tigaga. Yes. Ndu akwa ka joint. Na ndwa inama. Kiatia ri. Urenda kiatia. Mwanza Arusha. Mairinga. Mbeya Dodoma. Moshi Tanga. Shinyanga Zanzibar. Ciendaga athuri aria oiko ndukiri murito ningi muno na ina kagoti karia gakoragwo na mireho irio na haha thutha. Yes, nigetha weka uguo kahuruta soda gakoragwo ningi kahuruta thani iria irereirwo andu othe magakuhurira guo ruhi
Ndo wawe koguo tu. Ijana kama tiota koida. Asa. Ona kojogo kena kojogo kola ikianire amure magatia moko. Ya moko. Ira omuduri mwaruga ma stage nire. Esa ina maundu maingi. Asante sana na Makiro. Wako inama na hii wafikie. Yes, miaka ikifiki mtu akikiziona yule mtu uko na yeye. Wala njibo muinagira mirema. Muinagira mirema meinire. Yes. The styles. Ndio kuwa na style hizo. Style ya mirema ndoke tuweka ndo azwara redigo. Uko na heavy na ko. Ndio kaina me. Odire ndio tawio. Kwa ndo maiga maina hadite. Eto rukia batana hogu eli. Kilimani. Ti Kilimani. Kilimani kire. Kwa hiyo. Abereria watikiwa batete hau uguo. Thiko ici wetu thia. Ndo ile ni ya wathogori. Nene thia kungetia. Ora icio kina wathogori tu pande tulie. Rikarodi die zoka komenyore hana. Mwe mwikarire ndungu. Mweka goto iguru. Mwegereiro mwagerio mwangi wa thagiri. Utikame akira gikamuria. Kono oraikarira ndutu twega. Ndumire. Ona gati uraikara uguo. Ukaigua atari ndege-ini uri. Ukaigaga na andu ni ma investire na Nairobi. Tukoikarira ndungu. Gete. Ucoke wone anake. Wone anake. Sena riri. Ukamenya kana ihinda ria kwirira ni ikinyu. Ona style ira cieku. Kai. Motinyita. Ona style ira ciarutwo. Ai mwekire thau ati na agicuki na thogorire. Amuthike ya thirikari ikigaruru. Waziko mundu akaitoka akauria kagoto. Alafu kwiroragire mitore kuu. Majira irugwa irigo. Muikarire form. Andu aria murona riu kou ati aria endia riu kou wangira ukona andu acio athogia gwiraga ati guku ni kwega mbaire guku gutire mahia. What is that? What is that? Umera na guku uguo mbaire wi wambiririo haria Homeland. Yes. Harurukite uguo. Wone uria jamu ile koragwo to muthi. Mirema Drive. Yes. Ndio ndo ama dropping na makiria na mapicking na mapick up. Na ma transfer. Yes. One. Maita macenjirie muno muthuri. Ndwara guthia ati na guku. Asa ndwapata kwambata Kilimani. Gweka atia? Ati njira karuria athia kandore Kilimani nyone. Gweka atia? Gweka atia na ku. Yes. Ndikoroka na guku wona mone ra wathie ne thia reke gaikia ritho ni. Tena ni watu magari nda miakona ni agithire riu. Ndakuragia ciuri igiri maita mahakaigwa nduracikitharia ni ndatigire. Ndorareke nditwarage riu. Ngamenye ground ira ikaire. Ugo kejo ria korwo na marivoti. Ria ngukwira what is really happening on the ground when it comes to the world. Ngiona ngino kana ikoraga jamu hau kuingira mirema ri. Exactly. Ni hakoragwo jamu nene muno. Ni ma pickups, na ma transfer, na ma droppings. No menye riwirie o by the way na ma DJ maria magikoragwo me muoto. Yes. Nyona thiko ici hari andu moka mena kibao kiraka na maja hena kirubo marahura thiko ici andu othe anake othe magokira. Kiretwo anga huu mwaka. Ora ati ora ati ex wako ndakana ne mucere uhikini wakwa. Acha gatiro. Ora igatirire. Tiro. Hena ora igate. Leo goro. Tareke turare kana jantie daru agwikirire kidogo. Bas. Bas. Taigua. Ode marogo kira marokira.
Runi ta kuhora rwimbo rwa gospel rwitagwo ate rwa Skim ruga mwaka uyu ni wakwa. Yes. Uri kuri anake. Andu rauga atiriri. Tena ukipata limama machozi kwa exaloni saliti siku ya harusi yangu musimpe hata juisi auwe ex wangu asikule kitu kwa harusi yangu Yogwa DJ tutirado Yogwa Sanda sana DJ ai Dide wangu kau ketikagirire thiti agora no nginya kwa marifoti ground Ego to wangu hawa ex wangu asipewe juice kwa harusi yangu gugutwaragira message ni uria na keu ground marerana. Yes. Riwe ole no message eri marapas. Eyo ne marapas. Na twere gwa athuri akuru na athuri akanitha ale maruka magare mbere matithikagiria nyimbo ta ici. Matingeigua kira kirathie na mbere. Matingemenya ha ni guteana gutheri. Atiri undu ungi. Na no igwa uria urambiriria wega ati hu mwaka lazima muniite boss. Ndo yana kego niguo mekaga. Mabagiria na guku mugecia maraiga maundu mega magacoka makaingiria maundu mangi na kuu thini. Tondu hau ni ura die ndaigo tondu igwa haha mbere ha mwaka lazima uniite boss kauga amen. Koyo witete andu rimama ri. Libomo gai nikupatia mapesa waya sio ana keito hivi turutaira leo turehire mtu akipata shauri mbona naiga kwa kiori safi basi ndarira ciana irerwo mandate itikaino itikathie thukuru ni undu wa fees kai mupagitura mathire tanagaciari no na we muciari mwana rizokire thukuru mweri akazigana inyaga ithano niguo na umuthi ni mweri kenda. Yes. In the second month. Exactly. Na nduri wale ona ndururu. Ndururu ndururu ngigwitikiria thiko ici twagikorwa ni hara rwe sabo primary. Nduri ona ki. Thukuru iriku. Vivi ati atamu ngima nduri ona ki. Thukuru iriku. No, you must be a big joker. No, you must not be living in this world. You're living in somewhere else coming in the morning. Ati mwalimu akurandura go muthenya. Ne thukuru iriku ngigeria mwana hatari kindu. Ati mwana tondu ni kurahingurwa hingure. Uniriku. Athie. Kenya iriku. Reke ngwire tukorwo turihite 97% maigatagwo ni 3%. Mwana wakwa gathirite no ndakaingira mbathi ndakoyo ni mbathi no 3%. Ero mwalimu tiari ni arigitia guka mangiri 48 na abatoga ngiri 55 ayenda 51 itha turi cira tumatule na thireti ekirathi wakira akandika ndari-ini ya mwana na ikomine cia transport no ithatu nicio utigetie ithatu peke yake na tamu ndire rathira atiri ona gukire na midi tamu iroka na akauga mwana ndakoywo matiroka midi tamu ni maroka ni meruka na midi tamu moka midi tamu ri ithe ndio gukwira mwana ndagacoka thukuru no ngaragwire ibururi uyu kundu guothe ya mathukuru te mathukuru kanitha-ini yes haru turare na ndongereire ni mathiko ngaragwire ibururi ino ri na itheru andu kwara raini ari kwara raini ari haria ahunjia teri magokira warikia gwika ati gukuhunjirio raguo ni kuhotha ucio ungi akamwira mbukoja kidogo kabla hajapeana hajatoa haja niseme kidogo Tirio, irio. Ngani ngagu yanda. Tigara ya kazi. Karabu ya kahiyo. Kani doletia, mathiko-ini. Mathiko-ini. Ati kabla hajaanza kutoa. Wacha ninene kidogo. Ongera weiti. Athome kamuhari. Nigetha gwe mondo. Tondu ngaragu ni isati abo. Okay, mwalimu. Tena ndo na mathiko-ini mbeca ona iria ciatuka cia hotho kana ku mathiko-ini cia kanitha ona muhothi wothe watigirwo family. Thiko ici ni macenjire magire petrol ni agire goro muno. Ititiga komeci. Petrol ni agire goro muno. Ona gacikoja
koru rĩu atigite tene ndona uko mathiko-inĩ uko mathiko me gũkũ wona akorwo mũtireitĩirie mũkahinda-inĩ ka macaka yani hanyu rĩu magakua. some of them are doing it. Some of them are doing it. So you give no, let me tell you. Leo soke ukahe mwalimu. Ndirakwira riu Kenya eno. Nuonaga nginya thaa ici, let me tell you. Yes. Nginya na guku kundu kura guku kwiri muti pio. Muciari agiragio kuingiria mwana thukuru. Agoka na mburi. Wanyita? Yes. Na mwalimu akoya mburi. Ego agwa niki? Ni akoya. No ndangithia thina ithanduku ati moke na nyina. Asa. Ambie kuhe mwalimu ngano hau. Atire kianga mwari uyu ngianga niguo anga muico wa mweri uyu. Mwalimu ni amuragia niki magicenjania. Ngaragu ire bururi utia mucia ithako by the way. Yes. Ni hakinyete handu andu marona ta thira thira. Kwa tutikanathie na thira. Uthiro horo wa kuiganira. Rurengere orarehe ndia tha ici. Karuko takatikala uhoe na thire. Exactly. Thukuru ile ciĩkuo by the way, I'm telling you, ndũngĩnyita mwana kata, especially kwa thukuru icio igwa ati ni cia private. Yes. Ndũngĩnyita mwana. Even the public schools. Yes. Ndũngĩnyita mwana. Ati ugete tondu gwa kihinda rĩake rĩa kũhingũra na we kĩmbia. Nake mwarimu nĩ oragia kũragia atĩrĩ tondu nĩ wamũrehe arabu. Rĩu nĩ abataire kũrĩa. Arabu. Na rĩkorwo nĩ warĩha tũnini nĩgetha tuge tũrĩa warĩha nĩ twakũrĩa. Exactly. Arutani magũkĩrĩhwo mũcara twetereire gũkũ gatagatĩ-inĩ. Rĩu nĩ wamũrehe. Anyitagĩrwo nguya. No angĩmũrehe rĩu tũmwethagĩre mũthwa. Tirakĩrega ũngĩeka ũguo ũikarange tu nake ũgĩethe tũnini tũrĩa angĩingĩra natuo. Mwarimũ akũria kana wĩka ũndũ wĩnako. Akĩmwĩra rĩu niĩ rĩu nginya niĩ ng'ombe yakwa nĩ ĩrĩga gũkua. Rĩu kĩrĩa ndĩnakĩo ndĩna tũbũri tũrĩ na kamwe nĩko ndĩrakama. Akwa thiĩ tũrehetwo erĩ. Thiĩ tũrehetwo erĩ. Na tondu niwendete gĩthomo mwana waku agĩthome nĩ tondu mathĩna harĩa magũtindĩkĩte ũrona mwana ũcio waku athoma tarĩ wagũteithia. Ũgacoka ũkaigua meka kĩgeranio kĩerwo atĩ kĩu kĩraumire ticio resort. Na wendirie mbũri. Wacenjanirie mbũri ciaku nĩ gĩthomo gĩake. Mũndũ nĩ amĩrute kũroragia maitho na igũrũ. Ũkarora kũrĩa ũteithio waku uma. Kũrĩa ũteithio waku ũngiuma tondu rĩrĩ maũndũ nĩ mathũkire rĩu na ti kwega ũguo rĩu tũreciria. Na andũ mena ng'aragu ĩtareka atĩ ĩtarathira nĩ ta ĩrĩa ya riko ĩrĩa wonaga ya mwaki. Rĩu mũndũ wĩ riko by the way kuma rĩrĩa rĩambirie rĩamuririo mwaki nĩtũrariunagĩrwo ngũ. O rĩtihũnaga. Rĩu nĩtũkiuge atĩa? Yo no ng'aragu ĩrĩa andũ menayo. Ndĩrakũra mwana arathiritanwo atigĩtie 3%. Yes. Nĩ ũrĩhĩte fees nĩ 51. Yes. Nĩ ũrĩhĩte 48. Ĩni. Akero ndakaoywo. Ndakahaica mbathi. Ndakaoywo nĩ mbathi. Ndakaoywo nĩ mbathi. Na nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo trauma nene mũno harĩ mwana. Ĩni. Atĩ arĩa angĩ nĩ makuoywo rũcinĩ atigwo. No ũmũtware ũthiĩ ũkahũre arimũ. Mũkĩmenya gĩkani hũrũnda. Ĩyo ndatigani hũrũnda. Ũgatiga ũkĩmenya gĩkani hũrũnda. Weharĩria kĩboko kĩega. Ũthiĩ ũmorie atĩrĩ 3,000 nĩ kuuga atĩa ũrĩhĩte 48. Macoka makaiga mwana atĩ ndekuoywo nĩ mbathi. Ũmorie atĩrĩ bidi tamu nĩ nginyu. Kĩrĩa kĩrĩ nginyu ĩno rĩu rĩ tondũ wĩna thirĩ ũbataire gũkorwo ũrĩhĩte mwana akĩingĩra mbia ciothe. Nĩ ũkamera atĩrĩrĩ wagira ũkamoria rĩu ndenda mũnjĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo Kristo arĩhaga thirĩ rĩ we wĩtaũ. Angĩkorwo Kristo nĩ atũrĩhagĩra thirĩ inyuĩ mwĩta inyuĩ. Atĩ mwarimũ mũnene. Kana niĩ ndĩtaũ. Angĩkorwo Kristo nĩ atũrĩhagĩra thirĩ. Nĩtũtwaranei kahora nginya marandirodi. Mũndirithie nani ũndirithie nani ngũtirithie. Ĩni. Nginya marandirodi matumetĩkĩre gũtwara andũ kahora gũtirĩ mũndũ ũtarona ũrĩa gũikaire. Ti mũndũ ũtarona ũrĩa gũikaire. Ndingĩhũrithania ningĩ ngehũrithania ngacoka ngakora nĩ wĩkĩrĩte kũburi. Nĩ tondũ ndĩhĩte mbeca cia mweri ũcio mũthiru. Nĩtũgũkorwo tũinũke twĩ hamwe. Tũkũhũrana nginya tũinũke twĩ hamwe. Ici ti kwega ko mũndũ nĩ ararakario nĩ thambutha kuoywo rĩ. Thambutha. Gũkirio metha gũkirio nĩ wĩita rũcio nĩ wĩra wake. Things are tough, man.